Dagahle ifo Agardere. Hizi kambi tatu iko soko na iko na mizani. Serikali imesimama hapo modika chuma mrefu imechoma gari mazima juzi bila sababu, bila kujua machele imetoka wapi na imeenda wapi, hatuuliza chochote. Serikali, sisi ni wananchi, tuko na watoto wetu wanasoma, wengine hawana mabana, wengine wako na watoto yatima. Kama mimi niko na watoto na sina bana, na mimi ndo nalea watoto yangu. Watoto yangu wengine wako university, wengine wamemaliza hawana kazi. Hawa wale wanatunyanyasa sisi, na wanayo wamekaa kwa ofisi wanakula mishahara. Sisi tuende wapi? Watoto wetu tupeleke wapi? Maafitha a kuiga ugitiri no maratwarithia na mbere mihango ya gwethana na maramari ithatu iria tharire kuma njera ya Kamiti muthenya wa ira. Maafitha mugwanja a njera no ya Kamiti ni maikitio ngono guteithiriria hari uthuthuria niguo gutariria uria ohwo maretharire kuma njera ino ya Kamiti ire koragwo iri rungu rwa ugitiri munene. Wambui wa Macharia ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Mĩaraho ya Jumatatu nĩrĩo rũhonge rwa ũgitĩri rũrarekereirie ndeto ĩgiĩ gwĩthara kwa imaramari iria iratungataga cioho thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ciĩko cia ũtoi. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60 arĩkĩo kĩheanĩtwo kũrĩ arĩa makũheana ndeto cia kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Icera-inĩ rĩake njera-inĩ no thutha wa ndeto ĩno kumbũka, Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte nĩ ndeto ĩrenjerwo nĩ maabitha kuma honge-inĩ itiganĩte cia ũgitĩri. I want to ask Kenyans in the very patriotic and responsible way in which we always conduct ourselves to share whatever information they come across on these three and any other individuals they may suspect amongst them. Hari atatu aya maraumeire, Matiang'i arauga hari no huthu ni guteithĩrĩrio marateithĩrĩirio gwĩthara kuona maratũrire thingo ithatu. Gukinyiria riu maabitha mugwanja aria mararangagĩra rĩrĩa itoi cire tharire ni maikĩtio ngono. We have several officers from this institution in police custody right now, and we are trying to find out exactly what happened. We've gone to the place where the escape allegedly happened, and we have formed certain opinions. We don't want to discuss that because we do not want to interfere with the work that the DCI is doing. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũikara ũrĩ maitho o harĩa mũndũ arĩ, akiuga kwaya gũkorwo na njama ya itoi ici gũtabania tharĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. People moving up and down, preparing for holidays, going out, engaging in social activities and so on. It's a time we all need to be on the lookout, and every one of us needs to be vigilant and be sure that you know who is next to you and who's operating around you. We must increase our security consciousness, especially because of the environment in which we find ourselves. Aria marethanwo nao ni Abdalla Ahulunga, Mohamed Abikal na Joseph Juma Odhiambo. Ngirifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na nĩ hĩndĩ ũthuthuria wa kwenjera ũrĩa itoi icio cia gĩkundi kĩa gĩkanania kĩa Al-Shabaab cirorire njera ya Kamiti. Mũtongoria wa DCI George Kinoti ũrĩa no rũgamirie ũthuthuria ũcio thutha wa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gwĩkinyia njera ĩyo ira hwaĩ-inĩ. Reke tũnyitane na marĩtwa mohoro ũgwĩtwo Njenga Wambui ũrĩa wĩ mwena ũcio wa njera ĩno ya Kamiti. Ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ Njenga nĩ kũramenyeka atĩ itoi nĩ irorire ithatu na gũgatuĩka kwĩ maabitha a borithi manyitĩtwo na magaikio ngono. Nĩ atĩ ũngĩ mũgeni ũmathĩte mũndũ gwĩtwo Njenga ũrĩ mwena ũcio njera-inĩ ĩyo ya Kamiti? Ni ngatho muno muno no ratwamukira imwe kwa imwe kuma mwena wa Kahawa West thiini wa njera ya Kamiti. Noguo waiga ni uhoro wa ma tha ici uguo ni hindi uthuthuria wa kwenjera uria itoi ici ithatu irorire njera ino gukirikana ati ni imwe ya njera iria ikoragwo cina ugitiri uria muingi muno makiria bururi-ini, na korwo mwerekeri wakwa wa bica no wakuonie ugitua kuona murango uyu wa njera kuingira ukoragwo ugitiri ukoragwo wina maabitha borithi meharĩrĩirie muno makiria magikorwo makigitira aria me thiini na gukorwo makigirĩrĩria uria wothe ungikorwo kiingira thiini wa njera ino. Na kuingira guku ti undu muhuthu kana kuma njera ti undu muhuthu, na niguo undu uria ukoretwo ugicungiriria mutongoria wa ruhonge rwa thuthuria
cieko cio maramari George Kinoti gukorwo agikinyia guku muthenya wa umuthi na kwa ihinda riri ni hindi uthuthuria wa kwenjera niki hihi giki kwenjera uria ito ici ithatu irorire njere no makienja ruthingo ithatu niguo makorwo makiuma mweno uyu wa barabara kwa ihinda riri ni hindi uthuthuria ucio urathie na mbere ni hindi marahungwo mahuri kuona ati ni kurikitie gukorwo maabitha aria marutaga wira muthenya ucio ni atandatu ao ni manyititwo na magakorwo makihungwo mahuri muthenya wa umuthi o maya mothe makihanika kugeria kwenjera hihi ndeto ino yahanikire na njira iriku kuona ati ino ni imwe ya njera iria ikoragwo no giteri uria munene muno bururi-ini wa Kenya ucio ni uhoro tugukorwo tukienjera na ithu na tugikrora na njira na tugifuata uhoro uyu na njira ndikadikiru na nitukorwo tukirehera mwiroreri wa Inooro TV uria maundu megukorwo makiyumiria na uria hihi George Kinoti gukorwo akiuga mutwambite hema haho nja wa njere no niguo tugikorwo tugikiaraniria nake imwe kwa imwe marikia gugika uthuthuria ucio wothe na inde so tugikorwo tugikirehera mwiroreri wa Inooro TV mohoro-ini maitu ma hwai thaa imwe cia hwai-ini na thaa ithatu na njira ndikadikiru muthenya wa kana mathaini ma hwai-ini nega muno mundu gwitwo Njenga wa Mbina utie kindu nguongerera ati ni gutumenyithia makiria thiini wa directio kana thiini wa reportio igie kura kwa ito ithatu kuma njera-ini ya Kamiti na togo akigwene ati mutongoria wa uthuthuria wa ekinaĩ guku bururi-ini George Kinoti wa DCI ari kuu nigetha magike uthuthuria na kiaria na ndikia mohonto kumenyithia akiuga ati tukima mwana wake amututhi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria gikundi kia arimi a kahua kaunti-ini no maikitie muhwa iguru ria wagiriru wa kahua na urimi wako kuhetukira mawatho meru maria matanyitwo gukorwo makihetukio ni bunge ya bururi megie marihi arimi amagite ati mutaratara wa mawatho maya maria marendekithio kana marendekithia murimi kurihagwo ciringi 100 guthie na iguru uhanyukio niguo arimi mateithike Masewadi ya Muriithi no na riboti no makiria arimi aya makabwa mwena wa Rwambiti Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga mendekithĩtie thirikari gukoragwo ikigura kabwa na kumariba mbere o ta uria yekaga miaka ya nabau kabere bunge ya Kenya ya national medekare thi mabitukie musahawanda wa kuga ati kawa nikena fixed price wako ni kuma 200 and above nigeta bote kuona pesa at least tutakule murimi tondu murimi with 100 nowadays almost like 10 shillings arimi aya mugite mangiguragiro kabwa gaka na thogora wa igana ria 50 nginya 200 no magunike amu maita maingi broka nimo mariaga thithino yao ndengienda watho ucio cenjio ni benya o uria kwaboteka na nigetha tugikinya mwaka muku ngorwo engerebwa ire biriega rikubota kundeithia ndiana ta murimi wa kawa na nigetha uturo uthie na mbere kuma barandarare na nigetha ngorwo ngiona maendeleo ndiana ta murimi wa kawa na nigetha tutigatuike magugatirika mugite arimi a kabwa ni mekoraga baceke riria marabatara dawa na bataraisa ya urimi nyundu wa wagi wa mbeca na undu uria wagiriirwo gutangikirwo na ibenya watho-ini mwendekithie turibetwe ciringi kana and above mundu arabota kuriba uboro wa mabataisa ndawa na uboro wa gutwithia ugakora munne gutethekera bariku no yuma ndimakirie gucoka ndimakirie kana mawatho ni tumeterera mabituku ne benya muno atakwa ni kama tangigitengeruo nakwa ni mweri umwe tugo ni mabituka kyo nikyo gikano gitu ugukire ugo mugite thirikari enkiguragira murimi kabwa na tene murimi no akorwo agiteithika na njira nene amu kabwa niko gakoragwo kari kiguni kia arimi gicigo-ini giki this time kawa 2020 kawa na tuli tika wogu bengo ya duke kinyera di December dito tukwa na bia matobeta tomoto ni muno atimizi wa kwanta input taluma ntwerere twene munya tukabewa input tukabewa kwa ya kwanta mbesa o mwisho mwaka tukabewa bitadi kutoka mbesa kutitegia wira mbesa tutete twata tukinyira makionania mwivoko munene wa mawatho maya na urio tanyito guteithia murimi wa kabwa na njira nene mugite matego kwa ngoro amu mekuma ona wetereri ati muthenya umwe urimi uyu ni ukagacira makiria na umagune kuringana na matanya mao ngiribotera Inooro TV jitago Masi Wadia wa Muriithi niwega muno Masi Wadia wa Muriithi
muthenya wa keri wa icera ria munini wa President William Ruto kaunti ya Meru ni ahungurite matura matiganite mwena wa igembe ya muhuro na igembe ya rugongo kuria athiite na mbere na kwendia mubango wake wa ukuria wa kuma nathi na kwambatira uria unanagio ta bottom up. Hindi ya icera riri Ruto ni ahinyiririe ati nigo bũrũri uhote gukura no muhaka a Kenya aria matafanagia biacara cia gikiro gia thi mateithiririo kuona biacara ici nicio ikoragwo muhari-ini wa mbere wa gukuria utonga wa bũrũri. Na tugitanyaga kugia na mugambo wa bica iciorona cia kuma imwe kuma munoria wa Meru ni ati ni mutongoria kana ni munini wa President William Ruto ali muno cio wa Meru na mamwe ma matura maria aratanya kana gutanya gukorwo kigerera muthenya wa umuthi ni ta matura malare kundu gwitwo Mikindori kundu gwitwo Antuvetwe Maua Town Kangeta Muthara kundu gwitwo Kianjai Ruiri Market na Kirua Town kuria arathi na mbere na kwendia mubango ucio wake wa bottom up na kiaragiria aikia akura mwena ucio wa Meru. Ririkana nake kana no ni icio bishon cia imwe kuma mwena ucio wa Meru kuria munini wa President William Ruto arathi na mbere na kwariria muingi akendia mito yake ya bottom up. Twambe tukire tugicokereria ni kumendia mangi maingi thina mbere na ikarania na